Good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro Rũcinĩ. Ĩno nĩyo tabarĩra ya mbere ya Inoro Rũcinĩ mwaka mwerũ wa 2020. Na studio twĩna Mheshimiwa Alice Wahome, mũmbunge wa Kandara. Ndeto ciake nĩcio irahingũrire mwaka ũyũ wa 2020 mwena-inĩ wĩgiĩ siasa kana ũteti. Hena mũndũ ũrauga etagwo Wambũ. Wambũ nĩ akũheire kura mheshimiwa, na arauga ona rĩngĩ na rĩngĩ we nowe agathura tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ ũkwaria ma, nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ ũkuonia arĩa angĩ gacĩra. No mũndũ ũretwo Benson aikaraga Olkalau, Olkalau nĩ Nyandarua County. Benson arauga atĩ mheshimiwa nĩ ũrathũkia rĩtwa rĩa president witũ ũkĩyethera. Koguo tiga gũtũthũkĩria president ũkĩyethera. President nĩ aheo heshima ĩrĩa yake agĩrĩire. Andũ nĩ mekũmenyera kana mamenyere. Na president witũ ti kĩonje. Na president witũ nĩ gĩtĩ kĩnene mũno kĩa, gũtirĩ na gĩtĩ kĩngĩ kĩnene gĩa gĩsiasa na gĩa wathani tiga kĩa president. Andũ aya thĩna wao nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa twĩtaga na gĩthũngũ sycophant. Maretirwo nĩ Muigai tũkũnia. Na nĩ ũramenya tũkũnia harĩa hĩndĩ ya wĩyathi wĩra wao warĩ wa gũtwara ndeto nĩgetha meyendithĩrĩrie. Na no metagwo kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme, okay, kunda ngũtũme, atĩ tũtũ? Njũna ndara. Oh, njũna ndara, kana kunda ngũtũme. Andũ aya na nĩ aingĩ aya othe ũraigua rĩu makĩnjokeria, marutia nginya na gũkũ, ndĩmũcokangĩrie weekend yothe na in summary andũ acio othe maranjokeirie ngũmera atĩrĩrĩ, message yakwa ndĩrarĩ yao. Message yakwa ndĩratũmaga kwĩ president. Mũtirathaka rigi ĩmwe nao? Tũtirĩ, tũtirĩ hamwe ona matiranyita ona niĩ ndĩrau Ũrauga. Ndĩrauga na acio ona hĩndĩ ya kũhũranĩra wĩyathi wa kerĩ rĩ, marĩ o kuo, onokorwo ti aya kwarĩ ona andũ tarĩ kũ, ona hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau andũ acio marĩ o kuo, na andũ acio kũringana na feedback, na mũngĩtuĩka andũ na nĩ njũĩ mũkĩrĩ ehokeku na and by the way Inooro no mũraruta wĩra mwega mũno na mwendetwo mũno kũrĩa grassroots macinani. Ũngĩrora ndũmĩrĩri cia andũ, andũ acio manjokangĩria, ũkuona 90% marauga rekei Alice arie, onake ena wĩyathi wa gwĩka atĩa? Wa kwaria wa na kwaria. kũiguĩka. Na president ndaragĩrwo gĩtĩo na kwĩrwo haha hihi mũnene rora hatigathũ Hatigathũke. Hatigathũke. Akĩrĩ kũmwĩkĩra hinya. Tareke tũtonye gwaku Kandara. Na Kandara ndaiguaga gũkĩrwo anga nĩkuo kwarĩ igoti rĩrĩa ikũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya. Tareke tuone mbica ici cia cioro irĩ Kandara kwa Mheshimiwa Alice. Mheshimiwa tarora harĩa TV-inĩ screen. Mwena ũrĩkũ? Nĩ wona cioro icio Nĩ Mheshimiwa? ndarũkĩre biũ. Gũthira gũthira gũthira. Ici nĩ cioro cia ĩmwe ya thukuru ĩ gwaku Kandara. Nĩ mbica cia ma kana ti cia ma? Twanjie hau. Ĩno nĩ thukuru yakwa ĩmwe ya ĩtagwo Karigũ-inĩ. Karigũ-inĩ. Na nĩkuo twarĩ na mathiko Ai, ai, ma ai, ai, mũndũ ai. gwĩtwo Rũbia. Nĩkuo mũnene okire. Na nĩ mita nini o hau ũguo bara-inĩ. No rĩu tiga ĩno Kamau. Niĩ rĩu ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kĩ wa mũgwanja. Ĩĩ, wĩ MP. Hau kabere nĩ kwarĩ na andũ angĩ ndakorete. Tondũ kuma 1960 rĩ, gũtigũkĩte gũthuranĩtwo. Twambĩrĩirie na Bildad Kagia. Mĩako ĩno ĩmwe nĩ ya tene, cioro no ũkorwo ti cia tene tondũ o mĩaka ĩtano ũguo ĩtatũ ĩna, cioro cia mathukuru nĩ igũaga, nĩ imomokaga. Tondũ tũtirĩ twagĩa na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩho ĩngĩgwakĩra cioro cigũikara. Na ma digester na kĩ ũguo na ciĩna good sanitation. Gũtirĩ na mbeca cia mũthemba ũcio. Na mũjumbe ndangĩgĩaka cioro cia mathukuru 77 ma public kuma mũhuko wake. Mbeca cia CDF mirioni 100 nĩcio, ĩĩ, nĩcio ndĩrerwo batiĩ gũkorwo ndutĩte wĩra nacio. Na nĩ tũ, no tondũ tũtigũkĩenda gĩconoko o bado rĩ, nĩ twacokire oroho, ona ngĩnegenaga na andũ arĩa angĩ ũguo tũgĩcokanagĩria Twitter-inĩ, nĩ twa fixire cioro-inĩ icio, cioro icio, o gwĩcokanĩrĩria ũguo, no thukuru ũyũ nĩ ngoretwo kuo ngĩruta wĩra, nuthu yaguo nĩ njĩkĩte kĩndũ twĩtaga renovation. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ ũgũkora program yakwa ya Mwamko Mpya Primary Schools Renovation. Ndigwĩciria icigo cia mbunge kwĩna mũndũ ũrutĩte wĩra wa gũthondeka mathukuru ta Alice Muthoni Wahome. Na nĩ ngũ compile record yakwa ya mathukuru marĩa nyingĩrĩte. Na rĩmwe nĩ tũrathiĩ tũkahota kũrĩkia main thukuru the following year gũkaura, kana kĩmera kĩu kĩngĩ gũkaura, thukuru kĩoro gĩgeka atĩa? Gĩkagwa. Gĩkamomoka. Ũhoro wa ma nĩ atĩa thĩinĩ wa Kenya, na nĩguo nderire andũ arũmĩrĩri akwa thĩinĩ wa Twitter. Na ti kũrĩa ndananaga kana kwaga gũtuĩka sensitive. Ndendaga kũmera reality nĩ atĩ mbeca cia infrastructure kwĩna crisis, especially now, tondũ nginya ĩno ĩretwo 100% transition gũingĩra ma secondary, ciana ciothe iria irarĩkirie 8 cikaingĩra secondary iria ciĩ hakuhĩ cia day. Kũndũ kũu gũtirĩ na irathi, ciana iraikara rĩngĩ 8 kĩrathi kĩmwe. Rĩu nĩ matige haha ĩtagwo sugar coating. Rĩu niĩ ndi mũndũ wa gũ sugar coat, nĩ tũrathondekire na ihenya kidogo kidogo nĩgetha ona ageni magĩũke makĩone kĩrĩa. No nĩ ma atĩ nĩ nyingĩrĩte makĩria ya thukuru hihi mĩrongo ĩtandatũ. Ndĩna 77 public schools Haya, rĩu rĩ cia nĩgetha primary. Nĩgetha ĩno ĩhĩtũkĩrĩrwo rĩ, tũkinye nginya nĩ tũkuona gĩconoko gĩkĩ kĩa mbica cia cioro. Ndĩkĩrĩ o ĩmwe ya iria itarĩ ndĩrahota gwĩka ũrĩa Ũtakinyĩte kuo. Itakinyĩte kuo na Ũguo ona nĩ nĩ njĩra. nginyĩte nuthu na nĩ ndutĩte wĩra na kĩmera gĩkĩ rĩ, kĩa budget rĩ, ndĩna 1.5 million na nĩ ndĩracoka kuo na ndineka ũguo atĩ tondũ nĩ ĩrarehirwo haha, tondũ budget twagĩthondekete o last year, nĩ ũrona, ona kũu ũguo yahĩtũkĩte na kũu ũguo July. Koguo rĩ, wĩra ũcio ona tiga nĩ kũrĩa kũragĩtuĩkire ũrĩa nĩ mũndũ witũ nĩ agĩtũtiga rĩ, wĩra ũcio na andũ matingĩrawonire tondũ nĩ tũgũthondeka April na tũtithondeka rĩu tondũ nacio ciana no nginya ihinge tũhote gwĩka atĩa, gũthondeka. Haya, thank you. Ndero ngũgeithie nĩ mũndũ ũretwo Justus. Justus aranjĩra, Alice, wĩ correct. Na ndakorire Kandara Atĩ ĩkĩrigia ground ĩna- gĩgĩthomo, by the way, ĩĩ mũndũ gwĩtwo ũcio deputy governor nĩwe ndarutire wĩra na ndakorire Kandara nĩkĩo kĩrigia na rekondi ciakwa, Kamau, na no ngũtũmĩre ndauma gũkũ ciothe tondũ ndũgũkĩnjĩrĩte tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa tũkwaria tuone atĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire, progression ya gĩthomo Kandara, standard improvement nĩ very high, ona gũtuĩka rĩmwe nĩ tũgũthiĩ tu ningĩ tũgatirũka hanini, na nĩ wĩra mũritũ gũcokia aciari maraumĩte raini kĩrĩa ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo na program aya marathiaga ũguo arĩa ndarutire ya ciothe na ndikũmagweta marĩtwa, mathiaga magaikia tũbeca hau kidogo kidogo. Ithuĩ twĩna mũtaratara wa kũingĩra mathukuru mo mothe. Haya, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Eric Eriko wĩkĩre nyaga, asante sana Eriko kwa SMS yako, nĩ njega, nĩ yahutia. Ken wa itũra rĩa Mũthithi arauga thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yaku nĩ aiguire woiga atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arathũkia ũtonga wa bũrũri, ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩkĩ president No rĩu rĩ, economy itũ nĩ njega kana ti njega? Niĩ ndĩraigua na gũkũ icagi-inĩ kila pahali na andũ matuĩke andũ a kwaragia ma makiuga bũrũri gũtirĩ na mbeca, biacara nĩ hinge. Nĩ ũranyita? Kwĩna kũrĩa mĩanya ĩrĩa marageraga ya nginya ya kĩrĩa rĩ, nĩ marahanyũkio Uhuru mũno arokĩra. nginya igoti. Uhuru arokĩra. Kende nĩ nguga kahũa, iria gũtirĩ, iria rĩu nĩ 17 20 shillings handũ ha 35 kana 40. Nĩ ũhoro wa ma. Bei ya macani rĩ, yumĩte harĩa ĩkoka ĩharũrũkĩte. Kũrĩ na andũ metagwo mabroker, ma auctioneer arĩa mathiaga kũrĩa thoko cia macani, cia kahũa. Ithuĩ ta njumbe rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩteithania na thirikari na Mwangi wa Kĩũnjũri gũka na mawatho marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra mũrĩmi. Mbunge ĩrĩa, reke ngĩkwĩre, Uhuru no nginya rĩmwathane nĩgetha wĩra ũrute ũrutĩke. Rĩu nĩ agĩcoke anyitane na handshake, we wĩthiĩ hau atĩ na kaũndũ gaku kanini ũrenda gũthondeka ona kũhũrwo nĩgetha ndũgateithĩke ũgĩhĩtũkia ũhoro ũcio. Ngauga atĩrĩrĩ, karũ wĩ ndereba ĩ ngari yagwa rĩ bara rĩ, aro nĩ ũrathikĩrĩria? Ĩ. Ndereba angĩthiĩ ũguo atwarithĩtie ngari ya rũnde rĩ, tugaga nĩ makangai kana tugaga nĩ abiria magũithia ngari? Nĩ ngari nĩ ĩrũndaga. Aca. Ĩngĩkorwo na thĩna. Mwene ngari, either nĩ mwene ngari kana nĩ ndereba, nĩ ũronyita thibindi ya ndereba kana ngari ndĩrarĩ thondeke wega. Koguo rĩ, ndereba rĩ, nĩwe wĩ drivers seat. Rĩu haha Uhuru wa Kenyatta ndĩraugĩte atĩrĩ, nĩwe wĩ drivers seat na nĩwe ũngĩhota gũtũcokanĩrĩria nginya ona ithuĩ hihi twĩna mawoni different nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na twĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ ta njumbe rĩ, itemi rĩanyu nĩ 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 rĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩrĩ na na nĩ rĩakwa nĩ Haya. rĩrĩ. Haya, Nwanyita thank no you. gũkũma na kũhũra gũtigũthondeka. Haya, mũndũ ũgwĩtwo David aikaraga Nairobi aranjĩra, Mheshimiwa Alice nĩ mũteti woma, nĩ atige gũkĩrĩrwo, nĩ arekwo arie na atũhe ũhoro kiumbũro na akorwo akĩra president ũhoro wa ma. Nĩ David wa gũsupport na andũ aingĩ ndĩrona haha magĩgũsupport. Mũtumia ũcio nĩ etigĩrĩte kwa macũrũ, ona ũthiũ wake nĩ ũroiga ũguo. Ũcio ti mũtumia ũgũthakwo nake. He mũndũ ũngĩ nake. Reke ndĩgĩcimaire ndĩgetha tondũ ndĩronire njoretwo tũbica tũingĩ nginya ndĩracorwo ndĩrekĩrwo iria cia gwĩka boxing. Marwara na na ndũĩte nyamũ cia ngundi. na maica-inĩ makwa nga ndũĩte o maita merĩ. Nĩ- Mwarũire nao? Ndiũĩ kana nĩ kũrũa kana nĩ gũka hakuhĩ kũrũa ndĩ kairĩtu kanini primary na kũu standard 7 rĩ, Wathorio. Ndathorio rĩ, rĩu tũkĩrana nĩ cia mbũrano. Ũkĩhũra kahĩĩ? Aca. Oh, Kairĩtu. Nĩ kairĩtu twarũaga nako, no andũ arĩa macũgagĩra rĩ nĩ tũmwana. Rĩu nĩ gwagĩthire ũguo, ngĩrũndwo mbara-inĩ ĩyo, ngĩcoka ngĩũkĩrĩria rĩu imwana tũgĩũkanĩrĩrio. Rita rĩa kerĩ hihi gũka hakuhĩ mũno na kũrũa rĩ, nĩ hĩndĩ ĩno gwatuĩka kura cia rais. Ĩĩ, hĩndĩ ya ithurano kũrĩa kwanyu. Na ndĩrakwĩra ũcio ti ũhoro ndabangĩte, tondũ Ũkĩenda ndikĩrĩ kũhũra mũndũ wa mbara ngĩenda kũhũra mũndũrũme. Mũborithi? Ti mũborithi, ĩ nĩ trained borithi retired kana trained ũguo whatever, no nake rĩ Ũkĩmũnyita haha? Nĩ macũrũ endete kũhaka ũguo. Rĩu ũrauga tondũ wĩ returning officer no nginya ũthikĩrĩrie ciũria ũrio na ũcokie, na harĩa hagĩa ihĩtia wĩre andũ ũkũrũnga ũũ kana ũmere ona itakũrũnga rĩ, nĩ nguonania. Ndendaga marks ici cia president, kura cia president ciarĩ 440. Mũndũ ũyũ wekĩrĩrwo rĩ, Javeth rĩ, ena 00, tondũ ona kũndũ kũingĩ ona ũngĩrora rekondi ciake akorwo na 00. Rĩu ihĩtia rĩgĩũka magĩka posting, no ihĩtia rĩu ti rĩa mũikia wa kura. Ihĩtia rĩu nĩ rĩa karani, presiding officer, arĩa me harĩa. Rĩu rĩ magĩtũma, tondũ gwagĩtuĩka nĩ cia transmission, magĩtũma ikĩũka gũkũ National Tallying Center. Rĩu kĩrĩa ndendaga rĩ, ndaka na nĩ mamenyire nĩ kwagĩa mahĩtia mathĩkĩtie gũtũma, nĩ abatiĩ gũtũma riboti haha. Rĩu iratathi rĩrĩ rĩa mũico rĩa gũtarĩ, tondũ mistake yekĩkĩire polling station, no tallying center ya Kandara rĩ, nĩ ũbatiĩ he iratathi rĩu rĩa gũka gwĩkĩra irĩ ciothe. Haha nĩ ũbatiĩ ũ note na wĩre agent ma okorwo mena kĩũria rĩ, mo morie comment yao ĩnũtwo, nake returning officer acaine nawe ũcaine. Niĩ ndarĩ agent mũnene wa president, ndendaga njĩtĩkĩrio point ĩyo yonanio ti kura icio ciekĩrwo kĩmahĩ o ũguo tu. No rĩu agambire hau akĩrũgama akiuga Ũkĩmũhũra rũhĩtua. Over my dead body. Agaki rĩu rĩ, ndendaga acoke kũrĩa rĩrĩa aiguire nĩ ndĩroka na nĩ ugĩte nĩ tũkũrect, nĩ tũkuonania comment. Na nĩ taringi gũkũ thĩna gũkũ Nairobi rĩu cioka kũu ona kĩũria. Ũkĩrũa. Na rĩu cira ũcio githĩ Ndiarũire kũu, ti kũrũa, gũthigithana hau ũguo hĩndĩ ya kĩrĩa ya kura. Korwo nĩ warũire, ũngĩarũĩte kũngĩarĩ kĩrĩa Tondũ Iraq. ndiũĩ kũrũa na ndirĩ ndarũa rĩ, reke njuge ndiũĩ ũrĩa kũngĩathire, no nĩ ndonire ũrĩa mũndũ arũaga ataharĩirie kũrũ Kũrũa. Thengiũ. Kũrũa. Reke tũrĩkĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Simba. No ndakĩrĩtwo nĩ ngũthitangwo, na rĩu nĩguo ndĩraticwo atĩ nĩ ngũthitangwo na cira ũcio nĩ ũke. Simba aranjĩra Okorwo nĩ mekwenda ngũgeithie. kũrehe. Simba aranjĩra ngũgeithie kũrĩa Mũrang'a, na aranjĩra nĩona thutha wa Wairia nũ ũngĩka atĩ. Nĩ hau ũguo. Haya, Hau ndũkangenie, ndirĩ ndĩratangatha ona kĩu no kĩmwe kĩratũma hũrwo, na ndirĩ ndĩratangatha tondũ nĩ tene tũrerwo twambe tũrute Aya, wĩra. Aya, reke tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ, no gũtikĩrĩ itangĩrirĩria. Na niĩ ngĩũria ciũria ici ndirĩ mwena ũyũ kana mwena Ndĩ ũrĩa. sawa, Kamau. Haya. Wauga atĩrĩrĩ, atĩ ngari ĩngĩgũa, ndereba nĩwe ũragio. Maita maingĩ nĩwe ũthitangagwo na nĩwe ũtuagĩrwo mahĩtia. Ti kanga. Ti kanga. Haya, thengiũ mheshimiwa. Yes. Wacoka wauga president na njĩra nguhĩ nĩ ta kuga bũrũri ũguo ũhana ĩ ũguo, gũtarĩ mbeca ũguo, mabiacara mathũkanĩte ĩ, nĩ tondũ wa President Uhuru ĩ, tondũ nĩwe ũkĩrĩ harĩa. Ndauga okay, nĩ tuge nĩ bũrũri witũ ithuothe twĩna itemi tũngĩtema, no nĩ tuonio na tũbangwo tuonio Njĩra. Njĩra ũrĩa tũgũthondeka ithuothe nĩgetha Aya, rĩrĩ nĩguo. Tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ no mũico wa ũhoro the back will stop. Ona hĩndĩ ya campaign gũkeragwo Jubilee government nĩ ya Nĩ ya fail. Nĩ ya Haya, fail. good, rũgamĩra rĩu hau nĩgetha kĩũria kĩrĩa ngwendaga gĩũke. No tukahota kweherania Uhuru na Ruto na Jubilee 2022 thirikari ĩno yagwa? Githĩ ti erĩ? Ta rĩu akĩrĩ guo mareka. Andũ aya ũraigua aya me haha ũguo rĩ, wĩra wao rĩ ũkoretwo wĩ wa kũgeria kweherania president na deputy president, na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, nĩ ta kweheria mũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ gwĩkĩra ithenya. Haya. Haya, Rĩu nĩ tũkahota kũmeheranĩria. Wĩra ũrĩa rĩu mũnene mũno thirikari ĩno itũ ĩraruta, executive na andũ acio me hau ũguo, nĩ kũgeria gũtigithania deputy na president. Twamathurire me kindu kimwe. Na Koguo twamathurĩte report twĩ card kĩndũ yao kĩmwe. ya Koguo report 2022 card yahota kwaga gũkandĩkĩka, tondũ rĩu ona ũrĩa maragĩmũtindĩka, anga nĩ egũthitangwo, anga nĩ mũici, anga nĩ kĩ, tĩ nĩ aragĩra onake president gĩtĩo. Ta rĩu kũratuĩkire nĩwe ũrandũmĩte tĩngĩarĩria Marindi, ona kũu nĩkuo atĩ athiaga holiday. Niĩ ona ndiũĩ kana nĩ athiaga kũu holiday, tondũ ndikĩmũrũmagĩrĩra rĩrĩa akĩrĩ holiday ciake. Ona kũratuĩkire, Kamau, notebook yakwa nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũhinga, na nĩ ona no uge mathaa mongererwo. Ĩno nĩyo notebook ĩrĩa ndathomire. This is my statement, na ndacokire my daughter twarĩ nake na kũu nĩ anjathĩire na ngĩtũma to the media Haya, house. ta mĩmũrĩkithia kamera nĩgetha kamera yone mwandĩko ũcio na maũndũ My thoughts, ndambĩte kuga our thoughts, tondũ ndoĩ nĩ tũkũheana statement ĩno na mũjumbe ũngĩ ũmwe kana ĩrĩ. Rĩu tondũ ũguo ũguo actually Aisha, tondũ nĩ wa kũu Malindi rĩ, na ndĩ gwake rĩ, nĩ ndendaga kũmũria kana e available, no arĩ mĩhang'o-inĩ yake. So this is to implement and enforce the Constitution of Kenya Ta menyite 20 wega, ta menyite wega, ĩyo yone kamera ĩno ĩ mwena wakwa wa ũmotho o ũgĩthomaga. Ĩno nĩyo notebook yakwa. Kũratuĩkire nĩ kwandĩkĩrwo ũũ, Kamau, nĩ mwandĩko wakwa, Alice Muthoni wa Home. BBI report proposals, His Excellency and Raila Odinga, blah blah, that the handshake was about the unity of the nation. We should review our constitution. The review of our constitution can only happen after a comprehensive audit. Ĩyo nĩ yarĩ point ĩmwe, yarĩ statement yarĩ ndaihu. In fact, no ici nĩ page cigana? Ici nĩ page 6. Ĩna maũndũ mangĩ wandĩkĩte kando? Ĩni, the priority of Kenyans and the government should be to fix the and expand diversity of the to expand and diversify the economic security for all Kenyans through county-based agribusiness cottages, special economic zones, cooperatives, and export-oriented productivity. We should also reform the national government to accord with and respect the devolved systems of government. This will build stronger devolution as core driver of economic Haya, takinya hau ĩ, takinya. prosperity. Rĩu rĩ, njoke njũke rĩu hau harĩa hakuire mbũri na tatha. Kwĩna maũndũ maingĩ ndandĩkĩte: establish and implement binding mechanisms for gender equality and equity. Ĩyo na gũtirĩ mũndũ waririe ũhoro wayo. Ngiuga nĩ tũkwenda to implement reports cia past commissions, because the scripts are there, past commissions to address historical injustices and grievances, just to actually enhance and strengthen the devolution, Haya. the democratic space. He kĩndũ ngĩenda Haya, kuona kĩrĩa hau. Set up rĩu rĩ, ĩrĩa ĩkuĩte mbũri na tatha rĩ, Mbũri nĩho tatha. Ndaugire atĩrĩ, mbũri tatha, ngiuga atĩrĩrĩ, finally, and ndarĩtie maũndũ ma youth, set up well structured and organized apprenticeship programs for the young people, starting from high schools, colleges, and have this program as a joint program of the tertiary institutions or colleges together with universities. Ngiuga atĩrĩrĩ, finally, I want to tell Kenyans, ĩyo rĩu nĩyo mũtũrĩtie gũkũ, that the biggest existential, rĩu kiugo kĩrĩa nderirwo ndirahota gũthoma rĩ, nĩ gĩkĩ, the biggest existential threat to Kenya's declining economy, na kiugo gĩkĩ andũ aingĩ Mũgĩkũyũ mangĩrwo makĩ pronounce rĩ, Nĩ gĩgũtanga no mũndũ. No ũgũkorwo na kĩrĩa no kĩarĩ kĩega. Ndenda kuonania kwĩna existing challenges in our Ũgwati ũrĩa wĩho. Ũgwati ũrĩa wĩho, na nĩ wĩho. Declining economy and democracy is Uhuru Kenyatta. He is on the driver's seat. Those icio nicio maũndũ marĩa wanjũria. Raila Odinga is his new political mercenary for hire, and Ai, BBI ai, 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 and ai. BBI Wetirire Raila ũguo? is the special purpose vehicle. Hau ngĩtuĩka ndauga nĩ SPU, nĩ rĩmwe rĩu nĩ rĩu ũraria na media na camera, heading Wetire to Raila the mercenary root for hire. Kiugo kĩu gĩgĩtũraga kĩhũthĩkaga. Mercenary for hire. Nĩ ona nĩ atiganĩirie wĩra wake wa mũng'ethanĩro, abatiĩ gũkorwo Mercenary githĩ ti andũ arĩa onake nĩ makomboragwo kũnina agakorwo arĩa angĩ? Onake nĩ agakorwo agĩtĩki kĩrĩa blame hĩndĩ ya kandi ĩyo tũgakorwo tũgĩka, tondũ ahuanĩte rĩu tarĩ partner wa thirika wa thirikari. Reke rĩrĩ, tareke ũkĩroraga ĩyo yaku rĩ. Heading to the route suggested ndore by haha mercenary Murathe, nũ. Atwari and Beth Mugo. So this is actually my own notes on that day. Na ndĩcio ndathomaga. Na by the way, Kamau rĩ, nĩ rĩmwe ta he rĩrĩ. written statement yandĩkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũira. Na ũgacoka Mercenary for ũgatigĩra hire, a media nĩgetha professional soldier mathure. hired to serve in a foreign army. No igua mercenary no a professional soldier hired It has been loosely used. To serve in a foreign army. It is like a gun for hire. You know, it is used. This is a word used regularly in no kind nĩ of waigua atĩ nĩ mũndũ wa gũkomborwo Wa kũrĩhwo ũrĩhagwo na wa mbeca gũkomborwo. akaruta kĩrĩa ta ebu nyone notebook ĩno yaku o hanini tu mheshimiwa. O hanini Kamau. tu o hanini. Ko ũtaretĩkia? O hanini. Ĩyo nayo kwenda kũhuana toma. Acha acha ndũ rĩu nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wakwa nĩ ũndũ wa kũgeria kũhingia rĩrĩ wĩra ũyũ na hote kuona ũndũ ũcio ũngĩ atirĩrĩ ĩĩ nĩguo ĩĩ nĩ wandĩkaga no haha tihana tarĩ thimũ ũraria nayo ũkĩandĩkaga. Ĩno ndandĩkĩire kũrĩa ndarĩ. You see mũciĩ. to ũũ, ehe. Yes, ehe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndekĩte ka homework gakwa na rĩu no nginya nĩgetha ũgĩturanĩre meciria rĩ wandĩke na maita maingĩ ona andũ othe ũngĩkorwo wĩna ũndũ serious ũrenda gwĩka atĩ nĩ wega Kwandĩka. kwandĩka Ũrĩa ũkuga. Ona speeches iria nyingĩ Ĩĩ, mũndũ na, nĩandĩkaga. na press conference nĩ kũrĩ oro no uge ũkwaranĩria na andũ a mohoro ũtandĩkĩte na no ũthure gũkorwo wĩna written Statement, yes. Na niĩ ndathurire gũkorwo na written statement. Ona president maita maingĩ rĩ nĩ wonaga rĩrĩa araumĩra rĩ andũ othe githĩ matiumagĩra na written statement na ũkamĩtũma nyũmba cia Aya, kĩ? thengio thengio ona Cia ithuĩ nĩ twĩragwo mohoro. ona ithuĩ rĩmwe rĩ nĩ mũndũ nĩ aharagĩrĩria kaũndũ Ũgatũma nyũmba cia ũkĩrũgama gũthiĩ mohoro. kwaria oro ũguo. Thengio Rĩu mheshimiwa. rĩ, Kĩũria kĩa mũico matige tũrĩkie. gũturwo nĩ Okay, ngũragia tondũ nĩ rĩmwe mũndũ no ũhũrĩrwo thimũ ũkĩandĩkaga. Nĩho ngwendaga tũkĩmenya kana he gathimũ wakĩaragia nako ũkĩandĩkaga. Nĩ mũgĩraga mbeca kwa Okay, Ruto kwĩ handũ ndĩroneka rĩrĩ ngĩaria na thimũ. Ũkĩandĩkaga? Aca, ndiandĩkaga. Thimũ ĩno nĩ itambĩrĩirie ndĩraria na thimũ mbere tũthimũ haha no inyuĩ andũ a media nĩ mahũraga mũndũ agũka gũikara thĩ rĩ ndarĩ na thimũ rĩu nĩ mahũrangire tũbica tũingĩ ona mena tũingĩ ngĩikara ũũ ndathiĩ gwĩka ũũ makahũra ĩno ona kũrĩ andũ angĩ ningĩ marauga anga nĩkĩ anga arĩ kũu nĩ Aya, kwathiĩte tũrĩkie. o hau mũkawa wa Seaview. Tũrĩkie, nĩ mũheo mbeca nĩ Ruto? Nĩ mũgĩraga thendi kuo? Rĩu Kamau hena bata njokie kĩũria kĩu? Ĩ tondũ nĩ kwĩragwo ũguo atĩ nĩ mũgĩraga mbeca. Nao andũ arĩa makĩrutaga wĩra ũyũ ũngĩ rĩ Atĩ o weekend. Acio maretwo kĩewereke na arĩa angĩ rĩ nao magĩraga kũ? Ũra confirm nĩ mũgĩraga mbeca? No magĩraga kũ okorwo Acio ithuĩ nĩ tũkĩra matiĩragwo. okorwo ithuĩ nĩ kũgĩra Inyuĩ nĩ tũgĩraga rĩ inyuĩ mwĩragwo atĩ nĩ mũgĩraga. narrative ya kwenda gũtũcambia. Nĩ ũrona mũjumbe ũgwĩtwo Alice Wahome, by the way niĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie gũthomithia mwanake wakwa mwana wakwa wa mũico na nĩ mwanake arĩ university arĩ law school. Ndĩna bata wa mbeca ũkũgĩra thikũ cigana na ũkũheo thikũ cigana gũtirĩ mũndũ ũheagwo mbeca no korwo nĩ magũkiuga nĩ tũheagwo nao magĩtĩkĩre nĩ maheagwo nĩ magĩraga kũrĩa gwa Haya. kũrĩa wabici ĩrĩa yarĩa ya OP itũ ya thirikari. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha uge ũhoro mheshimiwa Alice. Andũ matige kwenda gũthaka na bũrũri na andũ matige kũndiru na messenger nĩ mambe macokie message yakwa. Message yakwa rĩ nĩ ma address message yakwa. Matigane na messenger. Matigane na mehe mehe nyingĩ ta rĩu mehe mehe ĩyo maratwĩra twĩ nayo rĩ weekend yothe nĩ mehe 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 rarĩ ya gũcokeria Alice kamatararĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Wa mũico Ĩĩ, mheshimiwa na atumia Alice. nĩo maronekaga aingĩ makĩenda kũnyingĩrĩra. One rĩu nĩ woka ũrĩa kĩrĩa rĩu nĩ atumia mũraikanĩria atumia Aca, rĩu Gĩkũyũ nĩũĩ, atumia a Gĩkũyũ atumia rĩu atongoria rĩu. matigetĩkĩre. Rĩu mũkumana nginya hama Aca. atumia tondũ rĩu And by the way nĩ ũiguĩte njokeirio na ũmwe? We ndũrĩ ũracokia no Ona ndigũcokia. Rĩu Hatirĩ na bata tũthiĩ ruti ĩyo tondũ ndĩrenda tũ address issue ĩrĩa ndĩraugire. Ndaugire democratic space ndĩga interfere nayo. Ndĩrauga mũnene wa bũrũri amenyerere uchumi witũ ti mwega. Matumbĩ mau marauma na gũkũ Uganda rĩ nĩ matige kũrekererio ũguo tũhũthĩre watho tu tũthondeke Aya, aya. nĩgetha mbeca icoke kũrĩ Kũrĩ mũingĩ. mũingĩ. Thank you. Na nũĩ twaumĩrire ta thuraku thuraku na irauga nĩ ciumĩte iri marima. Thank you Thank you, mũno. mheshimiwa. Mwaka mwerũ mwega Nĩguo. kũrĩ we na andũ othe a Inooro. Asante sana. Thank you sana. Na Na ũgĩe na mwaka mũkĩnjĩte rĩngĩ mwerũ. mũtigagĩeterere nginya Nĩngũgwĩta o rĩngĩ na nĩ na niĩ ndĩthondeka ndĩgĩtuĩke wa kuoneka. Na nĩ ndĩthondeka we na PMG. Aca. We harĩa na PMG haha. Aca, rĩu ũrenda tũke ningĩ tũrũĩre gũkũ Eh, studio. mũtikarũa ndĩho. Ndingĩtĩkĩra. Ta rĩu PMG angĩkena mũno no rĩu Kana we na Sabina. Aca, tũtithiaga ũguo rĩu nĩ macindano marĩa matakwendekana. Mũndũ ndahĩnjio nĩ make mũndũ ahĩnjio nĩ make. Tiga gĩthi. Show ya mbere ya 2020 ya Inoro rũcinĩ, Mheshimiwa Alice Muthoni wa Wahome auga onake ndendaga mehe mehe taniĩ. Reke tũkinyie hau nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwaria rĩu maũndũ ma mũtũrĩre na ma kĩmũciĩ na Reverend Wanderi wa kanitha wa CFF kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.